Embu. Pilato siku leo ni Eric Njogu akisaidiwa na Irene Masha. Riria afitha uyu atari na uniformu cia rangi wa yellow mutune na rimwe rangi muiro ukumukora ceceni-ini ya borithi ya Naivasha agitungatira muingi wa mwena uyu ruhonge-ini rwa uthuthuria. Eric Njogu aingirire ruhonge-ini rwa utungata wa borithi mwaka-ini wa 2009 no kiroto gia gutuika rifari wa mubira wa maguru kianjirie miaka 4 thutha ucio kurumirira itua ria gutiga gwikuruhania naguo ta muthaki kurumirira guthinio ni nguraro ya Iru iria yarurumukaga mahinda kwa mahinda agithakira timu ya Aquila FC ya Naivasha. Itua riri rikimukinyia gikiro-ini kia iguru biu kia unyabara guku bururi-ini thutha wa miaka 10. Ndathoma basic training ya referee ngiambia level ya branch ngiuka kindu gitagwo regional gipromoto to division 2 icoka gipromoto to division 1 then NSL National Super League icoka riu gipromoto to KPL FKF Premier League. Afitha uyu uria wina ukuru wa miaka 33 arauga uigiririki uria akoragwo naguo guthingata thayu na watho matura-ini noguo akoragwo naguo kiharo-ini na ni ukoragwo na moritu makiria ma gukirirwo ni macambiki ona riria arutite wira wake uria kwagiriire. Mibira ingithakwo muno timu ishindwo no nginya ukorwo na criticize nyingi muno referee no watuonera referee ni weka atia na ligi na mundu afungirwo clean goal na ligi most of the goals igitokana igiumana na penalty niko na criticize nyingi muno no ni tukiugaga na tukehe hinya tukakiuga bado no tugwithi na mbere ona kuri uguo. Na firimbi yake mwamuzi wa kati ya Fande Eric Njogu ni ashiria tosha kwa tupa mubashara. Ideona kuri oguo arauga ni enoraga na njira ya kwirorera mukwa wa ngucanio iria athakithia niguo akerunga haria arabatarwo guthondeka mbere ya athakithitie ngucanio iria iracoka. Njogu uria ni ithe wa ciana igire na uria uikaine ni aruna ake ta Kinandu ni akoretwo ari kionereria kuri maabitha angi aria mangienda gukinya gikiro kiria ari. Njogu hii is my colleague. Tumefanya naye na niye amenileta kwa industry. Niye amenilea sababu mimi nimempata huko ende aliniintroduce na ni referee mwega muno tukoretwo twi nake guku Naivasha ni athakithagia mibira muno ndimumenyete makiria ma miaka 10 wakithakithi mibira na akiruta wira mwega wa borithi njuge ati ni ara foster peace ati ngina anake mangenda gwika crime. Riria atari na uniformu ciere akoragwo agiteithiriria hari uramati wa timu ya borithi a Naivasha aria meriga kuinukia gikombe kia mbitika cia Naivasha Champions League iria cieriga gutirihwo ciumia igiri thiru. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Kunafanya badiliko